wa sererwo na kikosi kiu kegege thutha your excellency na twa gikuyu ithwe twa sererwo tuthiete kurugama na mujumbe wito wa ndia uria uthitaketwo ati ni asinire ofisi ya mujumbe wanyu kuria gikuyu ni turanyitana mujumbe ucio wito wa ndia wetagwo munga wa ndia araimire thibitari wiki igere itathirete arathinjwo operation iyo aire mathaa matano tondu ari na cuma kuguru gwake na atahonete aragerirwo ni maobisa ma thirikari na aranyitwo kwe juma atumia ndirenda muiguo ruo ruria turagererio mahinda mangi mweshimiwa ucio handu ha guthitwo na fairo yake thondekwo maramu nyitira maramu he bodi aretwo igoti ne jumatatu sira uratwarwo guo kuratuika gutire fairo arerwo oke jumatano ya omuthi twaroka kuotha igiri twi waheshimu waingi muno ona mwene wa mehaha gwatuika ningi fairo gutire yambiriria gutwarwo guo gutwarwo guo gutwarwo guo ekei ndimwira andu aitu tutikae gucokio watho-ini wa koigi uterwo ekei bururi witu wa kenya tondu ni ithuĩ twathurire thirikari iria egete-ini ni ithuĩ twamaheire kura na kwĩendera gwitũ na tũkiuga ĩyo nĩyo thirikari iria tũrenda nĩ ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũjumbe witũ na ndeto icio nĩ mũgũciona tv nĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na ruo rũingĩ mũno agĩthiĩ na wheelchair agĩtuĩka nĩ agũthitwo na ndagĩka ya mũthia ya your excellency kĩeha kĩrĩa gĩatũnyita tũrĩ ajumbe na nĩ twaigua ruo rũingĩ mũno nĩ atĩ nginya fairo yake kuma rũcinĩ ndĩ na Ruto your excellency hau nĩ ho tũgũkinya nĩ mũgwĩtĩkĩra gavana ũyũ witũ arathĩnirio aragagio arathinĩkanio tũkĩmũnyitĩrĩra tũrĩ ajumbe ya kĩambu na mwamona haha tũkĩhĩta na ngai ũrĩa ũtũraga muoyo atĩ rita rĩngĩ gũtirĩ gavana ũngĩgũthĩnio twĩgĩtĩ-inĩ tũkiuga nĩ tũkũrũgama na gavana witũ kwenda kura kana mbura yure kana riũa rĩare na maũndũ marĩa matũmaga athenio nĩ tondũ nĩ arahota kũiga indo cia kĩambu wega ũrĩa tũtarĩ tuona hĩndĩ ĩngĩ na tũgĩcoka tũkĩmenya thiri ĩmwe atĩ hĩndĩ ciothe kĩambu yona mũndũ mwega anyitaga akagagio gĩthĩrani gũthigithwo tũkiuga nĩ twarega kũrĩa mũthuri ũngĩhota gũtungata indo ciake mũtumia atamũnyitĩrĩire kũrĩ mũthamaki ũngĩhota gũthamaka atanyitĩrĩirwo tũkiuga nĩ tũkũnyitĩrĩra gavana kĩmani wa matangi na nĩ tondũ wa ũguo ithuĩ tũkiuga tũrĩthiaga nake kanitha tũrĩthiaga nake macinani tondũ twamũheire kura na nĩ ithuĩ tuokete kũmũhoya tũkiuga tũrĩunganaga nake tũthiĩ rũgendo twĩ hamwe nĩ andũ aigana maraiga nĩ twĩkĩte wega gwoko igũrũ your excellency